Cianyu nyingĩ nĩ ngũgeria kũria o nyingĩ o ũrĩa ingĩhota kũria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee, David Wakairũ Mũrathe. Karibu sana. Asante, asante, Francis. Tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ, tũtiĩrĩgaine. Ndũĩ andũ nĩ makĩambia gũkomerera nĩ ũndũ wa corona. Kwanja ta ithuĩ ya mĩaka 60 and above. No mũhaka twambe tũthiĩ social distancing na isolation na self quarantine. Ĩni. Nguga nĩ ũgũcererwo na hihi wahota kuga ngũtũmĩre kamera mũciĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahanĩkire kũrĩa ira Thika Road na kũrĩa kũngĩ. Andũ nĩ manegena mũno. Andũ nĩo nĩ maramenya mathaa nĩ thaa 2, thaa 4 cia ũtukũ, nĩkĩ mareka bara? Andũ a Kenya mateng'eraga gwatuka na rĩu naguo ihenya-inĩ rĩu othe rĩ, magathiĩ othe magathiĩ makahinganĩrĩria tondũ mũthigari angĩenda kũmarekereria kana kũmahingũrĩra, marathiĩ na mageka build up. Ndĩrarĩ na kĩeha mũno tondũ ona ngari ta cia ambulance itingĩrahotire kũhetũka nĩ tondũ andũ nĩ mahinganĩire na kwatuĩka chaos. No mũhaka andũ mamenyere kũrũmĩrĩra watho. Kĩrĩa gĩtũmaga wone mabũrũri ta Rwanda makĩruta wĩra nĩ nyamũ ĩtagwo law and order na discipline. Kenyans ndiũĩ nĩkĩ. No andũ nĩ maumia mũno hwaĩ wa ira. Tũtirarega, no nĩ moĩ mathaa ma curfew nĩ thaa 2, koguo mũndũ thinacara agĩrĩirwo nĩ akorwo e bara, alright, nĩgetha ikinya thaa 1 mũndũ akorwo e mũciĩ. Kũrarĩ thutha wa thaa 3, thaa 4. Ĩ mũndũ ũrarĩ wĩra, mũndũ ũrarĩ mĩhang'o yake, mũndũ ũrarĩ kũndũ ngũrani ngũrani, hihi no ĩge arĩa mekuga mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũciĩ nĩ arĩa hihi mena ũhoti mebangĩte, no mũndũ ũrathiĩ gwetha, hihi agũkorwo atekũhota gũbuatĩrĩra mũno mathaa macio? Gacuri, lockdown ĩno nĩ ĩtuĩkaga exaggerated. Bũrũri ũhingũragwo thaa 10 cia ũtukũ. Mũndũ ũrathiĩ kũrĩa arathiĩ agakũra thaa 10 cia rũcinĩ. Nyamũ ĩno, mũndũ nomo arutaga wĩra kinya thaa 11 cia mũthenya kana thinacara. Baa nĩ ciahingirwo, restaurant nĩ ciahingirwo between thinacara na thaa 2 rĩ, nĩkĩ mũndũ areka? Andũ arĩa marutaga wĩra 24 hours, ĩ ta rĩu factory irutaga wĩra na shift, nĩ etĩkĩrie gũthiĩ na mbere na matirĩ marũgamio, na nĩkĩo wonaga bũrũri actually ndũrĩ warũgama. Bũrũri no ũthiaga na mbere, production no ĩrathiĩ na mbere, tondũ andũ arĩa matuĩkire affected nĩ andũ acio marutaga wĩra wa ũtukũ, ta rĩu irabu, night clubs na bar na restaurants icio. No tũkiuge ĩĩ, no marute nengĩ ya wĩra ya 8 to 5, mathaa macio nĩ maigana. No kĩa mũico ũma nĩ atĩ andũ nĩ marakara mũno, na mũno makĩria merekeirie marakara mao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, President Uhuru Kenyatta, makiuga hai ira nĩ amagũithia. President tiwe ũrarĩ bara. President nĩ arĩ agencies ciria ci enforcaga watho wa bũrũri, na agencies icio nĩcio irarutaga wĩra, na ĩrona nĩ harutirwo statement nĩ Ministry ya Interior. Ona PC wa Nairobi, James Kianda. PPO, yes, regional commander akĩregret ũrĩa kũrathire, no akĩra andũ watho no mũhaka wĩke atĩa, ũbuatwo na ũrũmĩrĩrwo. How come ũmũthĩ andũ matirĩ bara? Andũ ndimenyaga karĩ o mũhaka gwĩkwo kĩndũ ta kĩu nĩgetha metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho. Tũtiraiga nĩ wega ũguo kũrathire, no andũ nĩ metĩkĩre. Ta rĩu ira rĩ, ira kũrarĩ Juma, Francis. Juma nyingĩ ona andũ maimagĩra thaa 7, alright, andũ acio nĩ andũ arĩa andĩke, kwĩna andũ a kwĩyethera. Ona kwĩyethera maimagĩra thaa 10, thaa 11, thaa 3, thaa 4 cia ũtukũ. Nĩkĩ ũreka bara? Kĩa mũico biũ, kũrĩa Twitter-inĩ ngũthomaga ira na ũmũthĩ, ndona andũ makiuga in fact ona ko gaka nĩ kahinda kega ga gwĩka revolution, nĩgetha andũ monanie marakara mao kũrĩ president na kũrĩ thirikari. Well, ũngĩthikĩrĩria social media, na nĩ sorry kũgweta mũrata wakwa wĩtagwo Peter Kenneth, rĩrĩa Peter arũgamĩte 2013 arĩ na the most followers thĩinĩ wa Twitter. Kura rĩrĩa ciatarirwo arĩ na kura 50,000. Andũ acio makoragwo social media tio Wanjikũ na tio maikagia kura. Wanjikũ okagĩra rũcinĩ agathiĩ mĩhang'o yake, arenda kũmenya kĩrĩa ararĩa, kĩrĩa mwana wake kũrĩa mũthenya ũcio. Maũndũ maya maingĩ muonaga gũkũ Makoragwo mtandao, actually nĩ group cikoragwo cia ma activist, alright, na group ingĩ gũkũ no ngĩgarũra kaingĩ they are more or less the same people. Andũ arĩa makoragwo nyamũ-inĩ icio nĩ the same groups ikoragwo ikĩyarĩria makĩrana ũrĩa megwĩka revolution. Nĩ moĩ revolution nĩ kuga atĩa? Rĩu ithuĩ twarĩ kuo rĩrĩa twakĩrĩ university, kinya hĩndĩ andũ amwe mageretie nginya kũgarũra thirikari. It is not funny na ti gũtheke, ti ithako. Revolution nĩ bũrũri ũkaharagana, eh? Na revolution rĩ wona yoka ndĩmenyaga we kana nũ kana nũ, ta nyamũ ici cia andũ aya ciĩtagwo hasara, atĩ ũngĩkorwo wĩna ngari barabara ona matiendaga kũmenya, ũngĩkorwo wĩna gatuka matiendaga kũmenya. Nĩwonire makĩhũra mũndũ, andũ acio a bikibiki, atĩ tondũ nĩ agũtha mũndũ wa bikibiki, na kaingĩ no ũkorwo mũndũ wa bikibiki nĩ nĩwe uma na mahĩtia, alright? Ka narrative kau nĩ gekwenda kemenyererwo. No ndireciria Kenya nĩ tũkinyĩte hau. Ndu ndaigua gweta cia Haslai, muthenya wa Aramithi, mwenzetu ũgwĩtwo Linus Kaikai arĩ kũrĩa Karen kwa deputy president na agĩka interview nake, na interview nĩyo ũkĩgwetwo maita mahingo matatũ. Nĩ ngwenda gũgũthakĩra mĩario ĩmwe yaririo kũu na nĩ ngwenda kũhutia hau. He handũ deputy president augire atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na atĩ arĩa maratongoria kũu ti agatubia, nĩ agũkunda. Thikĩrĩria. I have tried all I could to try and see whether this can be worked out. Unfortunately, it's difficult because the people who call the shots, the Murathes of this world and all the other characters there, are hardly sober. They appear on national television drunk. That's the level of impunity they have reached. And so it becomes necessary as a leader to think. So I still hope that maybe something will happen and we can salvage Jubilee and put it in a place where it can have the original vision. But in the event that that does not work out, I mean, my friend, we have to have a plan B. Ciũria igĩrĩ hau. Kĩa mbere, ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Wa kerĩ, plan B. Reke twambĩrĩrie na kĩa mbere. Nĩkĩ gĩathire na mbere gũgĩkinya atĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee arauga we mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ na andũ angĩ nĩ mũramũingata na mũtirĩ andũ agatubia? Niĩ nĩ ndĩramakire mũno tondũ he hĩndĩ twĩrĩgĩte gwĩka interview na Murkomen na ndarĩ mũnogu mũno, ndanyuaga maĩ gwakwa nyũmba. Murkomen akĩanjia kuga kanyamũ kau ndĩranyua ĩ tondũ mangĩremwo nĩ debate mathiaga irume, na ngĩmwĩra ndũgĩũke tũkĩnyue ĩ tondũ ona ndikĩmunyonyi nĩ akĩmainĩire ke biririnda meragwo wa gũkunda nĩ akunde na ũtakundaga arugĩrwo gatũ gatubia. Mũndũ ũyũ angĩkorwo tũkĩrĩ arĩu nĩ ho tũmũkinyĩtie ĩrĩa tũkandirũ nake tũtanyuĩte ĩ tondũ mũndũ ũyũ akinyĩte handũ na irumi icio mũmenye to ithuĩ ikoragwo cierekeirio. Kwĩ hĩndĩ athiĩte akaria na ruga icio ciao akĩra andũ mahe Uhuru kura, akĩmera nĩ ndĩrenda mũhe Uhuru kura tondũ ũyũ arĩkoragwo e mũrĩu, niĩ nĩ niĩ ndĩrendagia, nĩ niĩ ndĩrathanaga, nĩ ndĩretwarithagia thirikari. Kwĩna ũma wa mĩario ĩyo kana hihi nĩ It is a interpretation? fact, na marĩ mathiko ma Makto, alright? Na ndũĩ meciragia thirikari atĩ no uge maũndũ andũ matimenye, na niĩ ndĩra suspect Gacũrĩ, one of the reasons Uhuru akiugire o kĩrĩa kĩngĩtwarithie thirikari yakwa ũrĩa njũĩ we rĩrĩa ũgoka rĩ nĩ ũgatwarithia yaku ũrĩa ũ, na ndĩciragia part of the reason ĩ tondũ ũhoro ũyũ wa rĩmwe nĩ kwagio. Ũkoiga mũndũ ũcio nĩ mũrĩu. Alright, nĩ kũrĩ waigua mũnini wa bũrũri akĩrĩra akiuga atĩ andũ arĩa marakorwo the shots, ah, mũrathe, eh? Nawe kĩama gĩkĩ party leader nĩ president, nawe nĩwe deputy party leader. Thutha wao nĩ harĩ secretary general, thutha wao nĩ harĩ chairman, thutha wa chairman nĩho tũkaga a vice chair. Tarĩ rĩngĩ kũrĩ kwaiguĩkana atĩ vice chairman wa kĩama no akorwo agĩkorwo the shots kĩama-inĩ. Actually he mũndũ ũrĩa erekeirie kĩ irumi na mĩario ĩyo. Alright, na nĩatige kwĩhithania na ithuĩ okorwo ena problem ũguo aragĩkuga atĩ nĩ maikarĩte thĩ na mũnene na nene ya intelligence. Nĩ athiĩ direct akorie mũnene harĩa mahĩtanĩirie na kũrĩa moranĩirwo, na ũngĩkaigua wĩra waku ti tenable thĩ wa mũtongoria wa bũrũri, mũndũ nĩ kumaimaga. Harĩ mũndũ wetagwo Josephat Karanja, akĩingĩrĩrwo mũno nĩ akuria wa Kanyingĩ mbunge. Athire mũthenya ũmwe akiuga common decency has been thrown out of the window, na nĩ arisaina. No, kĩũria kĩu kĩa ũhoro wa kũresign rĩ, nĩ kĩroririo nĩ Kaikai, na deputy president aracokia wega, arauga atĩrĩrĩ, ndekũhe kanya arĩa marageria kũmũtindĩka aume kĩama-inĩ. Ndekũmũhe gĩtũmi gĩa gũkenerera atĩ nĩ mamũingata. Nake gwĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ ta kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũikare in an unhappy marriage. Alright, Jaramogi Oginga Odinga rĩrĩa aiguire nake ndangĩhota kũrutithania wĩra na Jomo Kenyatta, nĩ arisainire. Alright, mũndũ wĩtagwo Murumbi rĩrĩa okire akĩreplace Jaramogi, aremwo nĩ kũrutithania wĩra na andũ acio marĩ hau around the president, nĩ arisainire. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Josephat Karanja ũcio ndĩrakwĩra, aigua mĩtugo ĩyo arareherwo, nĩ arisainire. Mũndũ ũyũ kĩrĩa aracaria nĩ sympathy, aracaria sympathy tarĩ gũtindĩkwo aratindĩkwo oime, na gũtirĩ mũndũ ũramũtindĩka oime. In fact, mũndũ aragĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩiguĩrwo tha haha nĩ president, tondũ na andũ no marigwo kaĩ president emũkirĩrĩria atĩa thutha wa maũndũ marĩa mothe andũ aya mamwĩkĩte rĩ, no ara entertain andũ arĩkũ? Na hau naho ũririkane gatiba gaka gaitũ, na nĩkĩo maita maingĩ andũ nĩ mekwenda gũgeciria. Gatiba ĩno nĩ ũthiaga ũkarũgama gavana, ũgacoka ũkarehe deputy, na nĩwe wamũcagũra atuĩke deputy waku, na ndũngĩmũbuta. Ona president yarũgama na mũndũ deputy, ndangĩmũbuta. Alright, deputy governor ũcio ũngĩthiĩ impeachwo we kana ũkue ta Nyĩrĩ ũrĩa gwathire kana Kiambu ũrĩa kũrathire, nĩwe ũtuĩkaga governor, correct? Ona president